ino nĩ njikanĩrio ya mĩario kana ndereti ĩrĩa makiuma nayo na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Obina thĩinĩ wa Obina TV, na niĩ nĩngũkorwo ngĩmũtarĩria o wega ciũria iria megũkorwo makĩũranagia kana ciũria iria makorwo moranirie na njikanĩrio ya mĩario ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akorirwo agĩcokia. Obina akorwo akĩmũria mbeca cia NHIF ciathire kũ. Gachagua acoka akorwo agĩcokio kũyũ. Obina akĩmũria no, Gachagua akĩmũria no ũngĩ otiga mũndũ ũgwĩtwo Ruto, na akorwo akiuga ũcio Ruto ona angĩreba Kibet kana Sudi barũgamĩre gĩthurano ta chairman wa ABC no tũkamũhota. Andũ ona marona mĩaka ĩrĩ kũraihu mũno maroria korwo gĩthurano nĩ rũciũ mamũinũkie. Obina agĩkorwo akĩũria kĩũria kĩngĩ amũria mahoya macio mwahoyaga State House marĩ ma kana ma ũhinga. Gachagua agĩkorwo agĩcokia akauga niĩ ndiũĩ no maitho ndakoragwo hingĩte gũkĩhoywo, na agĩkorwo akiuga Ruto erĩga kuuga atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ macokete kwao mũciĩ, arĩa makuire nĩ kũriũkia ariũkĩtie no akorwo nĩ amarĩirie makĩriũka, tondũ njĩrĩga kũigua kĩng'ang'ainĩ atĩ araranĩria na mũndũ wakuire mwaka wa 2017. Agĩkorwo akiuga mũndũ ũgwĩtwo mũthuri Rigathi wa Gachagua akauga niĩ nginya we nĩ arĩ DJ ũmwe mwaki mũno ndarĩ na kĩnanda ndetaga Jaguar Sound gũthingitha nyĩmbo ũtukũ mũgima ndarĩhagia 1,500. Na kĩũria kĩngĩ akorerwo akĩũrio niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩninga rũhĩ niĩ rĩmwe kũu State House Ruto arakara akang'ambĩrĩra na niĩ ngamũgambĩrĩra kũrĩ hingo aringaga metha na niĩ ngamĩgũtha niĩ ndirĩ kau. Agĩkorwo akiuga atĩ Ruto okaga gũkũ gwakwa nyũmba na akahoithia, ndarekaga nginya mũtumia wakwa ahoithie na nĩ mũtungatĩri na gũkũ nĩ gwake, ahoyaga nginya magaita maithori, arĩraga nginya ngamũhũmbĩria atige kũrĩra gwakinya nĩ kakara cia ũhingĩrĩru kana cia conmen. Mũndũ ũcio arĩ kĩrathi gĩake kĩa mwanya. Nĩ ndeto ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua kũrĩa agĩkorirwo na interview na mũndũ ũgwĩtwo Obina TV kũrĩa magĩkorwo magĩcokanĩria mĩario tofauti. Akenya mwena wa comment section nao makorwo makiuga arĩ Nancy Mũngĩ akauga nawe ũkĩrwo theca nja nĩ gũcindana na mũnene. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Mwangi akauga mwarĩ thenge igĩrĩ gĩcego kĩmwe nĩkĩo atakarekaga wĩke mĩcemanio na thayũ, nĩkĩo atakũrekaga wĩke mĩcemanio na thayũ nĩ gũgwĩtigĩra. Na Betty Chikubu EBP akauga na imagine kuna ma ex wanakaa wa Munyoro they tell the world every single thing to the world that we ever did together when you break up. Na James Bogu akawa na nima ndore kukunda gũtũme. Na Charles Ireri mawasha mataka wa ngurara ndĩ mũkenu ũyũ ndakamagwo na mahehu. Na Wairimu wa Ngũi akawa tũhũka mothe mũthuri na Maura wa Mbaire akauga bora siguze Matiang'i Mkisi atakuua. Na MC Prince Kenya akawa exactly kwe andũ matangĩkũhe gĩtĩo nĩ wĩirano mendaga ũguo wakigonga meza hata unagonga. Na Waseraje ũguo nĩguo kwagĩrĩire that the spirit of Itungatis. Na Magigi akauga ni mũthuri we wĩ mũndũrũme. Na wa Mũturi akauga nĩ twahana wa Munyoro niona niĩ nditambũraga onao. Na mũndũ ũgwĩtwo Anita Linet Mbogua agĩkorwo akiuga weli hamgeza mutumia okaga iguru muthuri oke iguru no ungihoreria uri ungi. Na Nancy Day akwa that's the spirit. Na Trizalia kwa so ulifika yeko ndio akaku impeach. Na Tabi Tapsi akauga Wambui akawataniwa noma wa Munyoro my love one time is vegetable wewe ukamaga muruthi oikarire njege. Na Wanjiru wa Mũrĩgi akakorwo wekire tapũrĩ kapiga the former deputy governor wa Nairobi kũngĩarĩ wega mũno no wetereire ũingatwo nĩgetha wonage ndeto we ũhana mũtumia ũrĩa ũingatagwo nĩ mũrũme akanjia kũheana njũru cia mũrũme no rĩrĩa ararĩa Blueband na nyama ndararagia. Na Mĩrĩgeta wakawa vile inafaa. Na Grace Ndegwa akauga na agatũrehera mũnuka haha mere ithuĩ tũtihakagwo macoro. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro ĩyo yuma njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua magĩkorwo makĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Obina ũrĩa
uria ukoragwo na TV ya Ubina TV na nie ndagĩkorwo ngĩgũthomera baadhi ya ciũria iria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aragĩkorwo akĩũria na njĩra ĩrĩa aragĩkorwo agĩcokia nayo. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre tafadhali gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ.